turathi nginya kuria gicigo-ini kia ubunge kia Ruiru kimwe kia gicokera gikorwo na andu aingi muno guku bururi-ini na twina mubunge wanyu ugwitwo Simon King'ara. Simon King'ara to wira ucio wa gukorwo arugamirire bunge no akoragwo kuria bunge-ini ya bururi ahetwo mahinya mangi na akarugamirira kamiti iria iroraga maundu megie uhoro wa aruti wira a diaspora kana maundu ma diaspora andu aria maimaga guku nja bururi magathie kuruta mawira na nja na migrant workers aria maimaga kuma guka kuruta wira guku bururi-ini icio tuko tukirora undu ucio ungi akoragwo kamiti-ini ya energy na ni muramenya uria kuhana tukiaria uhoro wa energy kana tukiaria uhoro wa thitima na tondu ndona nginya andu muno makiuria ciuria maranjuria Njoroge tariu nie uguo kuratika Kenya Power irona tario kambuni na ithiaga hathara nie fridge yakwa ndiraigite tuindo ndaigite nginya karia ndaigite nginya tu sausage ngaiga nginya gathamaki nikarathukire ni ngurihwo no na nona uria turo thiete na mbere kuharagana koguo kwina maundu maingi muno Kenya Power yagire kumenya hindi ya thitima ciora mundu koragwo na saruni ringi ne ukoretwe ekira mundu dry ni ora no acarire ida generator kana eketi kwina maundu maingi muno na kuntu tukiuria mubunge uyu twina ke mheshimiwa Simon King'ara maundu megie nginya uhoro wa energy no uhoro cio wa compensation ndona kuroria kana hi ni undu ngerera Kenya Power hote gukorwo imo accountable iragwo ni ririhaga andu aria mathie hathara ugikorwo na kiuria kana woni na ringi we mwikari wa Ruiru ina kiuria kia mwena wa Ruiru na kiondumira namba itu SMS ku thini wa studio ni 22 nyabide munyiti ogeni kwana tia mheshimiwa Simon King'ara. Ndina uruthengi muno Njoroge wa Githiji ni kuhe kanya gaka gakwaranĩria na wananchi makiria muno andu a Ruiru na ndimacokeria ngatho nundu wa kuhe kanya gakere kumatungata tondu ndigwiciria kuma mathura ni njukite mitambo-ini no naguo tutigiikarite muno ndimacokeria ngatho muno njokerie family yakwa ngatho muno nundu ona oku nduga ngakorwo ni ndahota kunyitanira na andu na makiria muno koro maundu makonie maendeleo maria me thirikari-ini ya Kenya Kwanza ile tongoragio ni Daktari William Samoei Ruto hamwe na Rigathi wa Gachagua munyinyi wake. Niguo karibu sana haha bwana mundu witu King'ara na ni wega muno ni ndu wa gwitikira guka tugwitite ndogetikira guka no kwina maundu maingi muno tuguko tukiriria makiria megie national nigetha coka twikiria coka twarie gwaku mwena wa kuria Ruiru tondu it's only fair tobe twarie maundu tondu wi mubunge na bunge koragwo muno muroraga maundu ma national government ni Kenya bende yuria atiriri we kuringana na mwaka mugima uyu urona ri ni tuthiete wega teta bururi wa mbere ni tuthiete wega tondu kira kibata muno ni kwambiriria na ithuĩ ta bururi ngwiciria ni twambiriirie ona gutuka kwina hatĩka nyingĩ muno ni twambiriirie wega tondu hena maundu maria mabangirwo ni thirikari ya Kenya Kwanza na he maundu maria mabangitwo ni thirikari ĩrĩa yarĩho he maundu mamwe no muhaka mangĩrakinyire mũico matingĩtigithĩrio gatagatĩ-inĩ na korona urore budget ya Kenya Kwanza ni hindi irathomirwo na budget yo athomo tutihotire ku implement budget tondu ni gwakĩambire guthio igoti-ini actually ona mbeca iria ni tuhetwo cia budget ya Kenya Kwanza hatirĩ kĩndũ njĩkĩte ona kimwe koguo mathabu maria tureka ni mau matene na ni gutiriha turatiriha twambĩrĩrie maundu ma Kenya Kwanza na budget ya Kenya Kwanza maundu mamwe kiria mundu gwitwo mheshimiwa King'ara hendi mwahitukirie watho wigie uhoro wa financial watho gitiko federal kana finance bill githie kihituka ihenya muno ni muonaga ananchi ya Kenya mwe ni muonaga tamwa itukire kindu gia kumahinyiriria no njire kuigwa wodi waku no kimere hika ni kunyita matamunyitirira kwagiriire kana no githe tungekire uguo kana mungekire uguo kwa mbere thegi muno ni kiuria kiu na ni kiuria kina kauritu hanini na ni gukiaria uria ndiragiciria na kuringana na uria ndina rugamiri wa andu a Ruiru kana ndi mutungata wa andu a Ruiru wa mbere maundu maria mothe tweranĩire twi marori iguru twi ngari-inĩ twi mĩcemanio-inĩ mĩnene maundu mau mothe ona marĩ maingĩ ũrĩa me maingĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmeka na mĩaka 5 ũguo no mũhaka tũngĩateng'eririe maundu nĩgetha tũgĩe na kanya ga kũgeria kuona atĩ maundu mau nĩ makinyanĩra na maundu marĩa namo mahuana ta marahinyĩrĩria Wanjiku na nĩ sorry muno nĩ ũndũ wa maundu merĩ matatũ mangĩkorwo nĩ marahinyĩrĩria Wanjiku nĩ gũkorwo twakorire atĩ nĩ irima rĩenjagwo na nakorwo ni we ona we Wanjiku hau ukora irima ni kwenjwo rirenjwo na irima riri ni ria gutuma uthirire utuike nduri hau ni tuonire tukinye makinya mamwe maritu maria magomba gutiga kwenja irima riu twakinya makinya ma gutiga kwenja irima riu tugicoka tukirora makinya maria mangituma twanjie kuma irima na no wega kumenyithia muthikiriria we uthikiriire ni thengi muno ni mwathurire na ni njoi maundu maingi muno na bururi witu ongeraigeria mabũrũri-inĩ ma thĩna ũrĩa wakwenje kuhona ta tuku auction by June next year actually maundu mangĩ twekire ndikwenda kugweta mabũrũri
maiganona ingĩgweta haha mĩtambo-inĩ marĩa maingĩrĩte irima rĩu atĩ thaa ici nĩ kũria maroria mangiuma atĩa na ithuĩ tũrarorete kũingĩra irima rĩu by June na nĩkĩo mũtongoria wa bũrũri arauga he maũndũ mamwe egwĩka na nĩ mekũritũhia na nĩmo arauga haha nĩ haritũhire tondũ by June ithuĩ nĩ tũngĩingĩra irima rĩa gũtuĩka andũ arĩa matarahota kũrĩha obligation ciao kana mathirĩ mao na nĩho tũrarũaga hatigakinya hau. Yes, fair enough. Ũkoragwo wĩ chairman, ũkoragwo wĩ kamĩtĩ-inĩ ya energy. Ngoragwo ndĩ member wa kamĩtĩ ya energy ndĩrĩ chairman no ngoragwo ndĩ aggressive tondũ nĩ wega gũgĩka ũguo na nĩ ngoragwo kamĩtĩ ĩngĩ ĩtagwo diaspora affairs and migrant workers kũ ngoragwo ndĩ mũnini wa mũikarĩri wa gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo nĩ tũgũka reke twambĩrĩrie no hiũ ĩno ya hinya tũhũthagĩra wa thitima mũthenya wa Friday bũrũri wothe nĩ wagĩire nĩ twekorire gũtirĩ na thitima na andũ aingĩ a Kenya magĩkora ina situation matangĩhota gũtarĩria na gũgĩthũka mũno bũrũri wothe ũkĩgagaya nginya kĩharo kĩa ndege kwanja gũgĩtuĩka tũtirĩ na thitima tambe ũnjĩre kũringana nawe wĩta member wa kamĩtĩ ya energy na nĩ njĩru nĩ ũndũ mwaka mũgima no mwaka korwo nĩ ũĩ maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa sector ĩno ya energy nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ kuo wa mbere njuge na nĩ pole sana nĩ ũndũ wa mwananchi ũrĩa wagĩire na mathĩna marĩa monekire including ona Njoroge wa Gĩthĩnji indo iria ciarĩ fridge kũndũ watũmĩraga indo cia thitima thitima ĩkĩũra kinya ona kĩharo kĩa ndege gũkorwo gũtirĩ na thitima ũcio nĩ ũndũ ingĩamba kuga nĩ pole sana no njoke njuge ithuĩ ta kamĩtĩ ya energy ĩrĩa rĩu ndĩkuo kĩndũ mĩeri kenda nĩ tũrageria gũcenjia maũndũ maingĩ mũno o marĩa namo maratũmaga ũhoro ũcio wa thitima ũkorwo wĩ igũrũ mũno na thĩinĩ wa gacagaca icio cia ũhoro wa thitima gũkorwo igũrũ mũno ona mathĩna mau maronekire rĩu hena policy njerũ tũrageria gũthondeka cia kuona atĩ maũndũ mau matirakinya na nĩ kwenda kũmenyithia mũthikĩrĩria atĩ thĩinĩ wa thitima ya Kenya kwĩna thitima ĩtagwo geothermal nĩ ĩrĩa yumaga kũrĩa Naivasha mĩvuka-inĩ na rĩu nĩkuo kuma ĩngĩ kũrĩa Rongai na ĩkoragwo ĩkĩndũ thĩima ndogo maĩ mahiũ ndogo na thĩ ĩyo nĩyo mwaki ũrĩa tũtũmĩraga mũingĩ mũno tondũ nĩ 39%. Okay. Na nĩ tũkoragwo na hydro nĩ damu ici cia Kaburu na kũrĩa kũngĩ na nĩ wamenya nĩ ũndũ ũrĩa kwarĩ na kiangaci damu maĩ nĩ maracokete thĩ mũno na icio citũmĩragwo rĩrĩa mwaki waga mwena ũyũ ũngĩ na ĩkoragwo about 26%. Nĩ harĩ thitima rĩu the controversial one na ndikwenda kuga mũno atĩ nĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ kana nĩkĩ gĩtarekire tondũ ngoragwo kamĩtĩ ya energy na tũkoretwo actually gũkĩhana koguo tũrarĩ Mombasa tũkoretwo tũkĩandĩka riboti ĩrĩa ĩgũthira ũmũthĩ na nĩ twĩtĩte kamĩtĩ ya andũ a thitima CS wa thitima oke Thursday nĩgetha atwĩre wega nĩkĩ gwĩkĩte koguo ndingĩenda kuga ũndũ haha nake ndaganoke auge ũndũ ũngĩ na chairman wakwa Kawaya onake ena ripoti ĩyo no twagĩrĩirwo nĩ gũtĩmbũ mbunge twaima recess na ĩyo ya wind ya Takwel ĩyo ya kũrĩa Turkana huho ciothe icio cia Takwel na kũrĩa kũngĩ kwĩna huho na ici cigũkũ Ngong'u nĩ 16%. Na nĩ harĩ ĩngĩ rĩu ĩtagwo thamo nĩ ta iria cikoragwo kũrĩa Kipefu kũrĩa gũtũmĩragwo ndithũrũ kana ĩno ĩ haha Thĩka ona nĩ thamo nĩ ya ndithũrũ ĩyo nĩ about 13%. Nĩ kũrĩ na thitima ĩngĩ tũgũraga kũrĩa bũrũri wa Ethiopia na nĩ kũrĩ na thitima ĩrĩa tũkoragwo tũkĩgũra bũrũri wa Uganda. By the way sometimes ithuĩ nĩ twendagĩrio Uganda thitima ũngĩrora Uganda nĩ hĩndĩ maratwenderia na magakorwo matirahota na ithuĩ tũgakorwo tũkĩmenderia ĩrĩa consistent tũkoretwo tũkĩenderio consistent kana ĩrũmĩrĩirie nĩ Ethiopia na Ethiopia onao matihotete gũtũhe tondũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtũhe thitima 200 megawatts no ngwĩciria matũheaga 50 up to 150 matihotaga which is also 3%. Nĩ gũkĩrĩ ĩno njerũ ĩrokire ĩno ya solar kwĩna solar panels ciĩkĩrĩtwo kũrĩa kwĩna ũrugarĩ na ĩkaingĩra thĩinĩ wa grid the national grid nayo nĩ kĩndũ about 2%. Na thĩinĩ wa thitima icio ciothe ndagweta ina mathogora mwanya na thitima ta rĩu ici cia thamo na teyo ya rũhuho na kũrĩa icio mũno nyingĩ nĩ cia andũ kĩũmbe na nĩcio ciĩtagwo IPP independent power supplier kana producer andũ acio matho marĩa mekĩrirwo nĩgetha thitima ĩyo ĩgũrwo mangĩ nĩmo matũmĩte thitima ĩkorwo ĩna mathĩna mau mũrona tondũ taru he kĩndũ metaga capacity charge nĩ arehe macini icio he mbeca iria wagĩrĩirwo nĩ kũmũrĩha o mweri nĩ gũkaga rute wĩra nacio ona kada kwendeire thitima kana kwendeire no wagĩrĩirwo kũmũhe capacity charge tondũ wagĩrĩirwo nĩ kũmũmaintainĩra macini iyo enayo hau ĩyo rĩu
tita negotiate wega tondu ngirora ringi ni gukora Kengen iratumira thitima ya mvuke kendia ringi ciringi 7 pa unit ugacoka ugakora IPP na marendia ciringi 17 no hau ti hakina ruo thini wa wira uhoro ucio wa thitima na niho tukoretwo tukigeria kurora tungiguithania na undu ucio ugikinyanira haria hena thina muno na niho Mukenya akoretwo akihinyirika ni ati tondu investment ya thitima icio cia na kuma na kuja kurehe machine icio ni wina thogora munene muno miaka ĩrĩa muheagwo contract ni miaka mingi miaka 30 miaka 25 riu thĩinĩ wa miaka 25 ni gukorwo rĩngĩ ukireheo wetagwo capacity charge ona kana gũrathondekwo thitima no kana turamihũthĩra kana tutiramihũthĩra riu hau niho njũkĩte riu harĩa hena ruo muno ũngĩrora itekwenda ni tondu ndaiga hena report ikuheanwo official report kuko ndikwenda guka kuheana report ya kukuti kambuni na kanena tondu ndio ĩrĩa mũndũ wa Kenya gũkauge no nĩ njũĩra ripoti itũ ĩhũna tondu ndĩrareho ripoti ĩkĩandĩkwo na ndingĩaria ũhoro wa ripoti tondu ti ni chairman ni Vincent Kawaya no kaheana ripoti yo bunge na nĩ gũmĩthoma kamĩthoma bunge kugo ndingĩũka ha mĩtambo-inĩ gũthoma ripoti ya chairman wakwa gwetera chairman wakwa na ya gĩtambo nĩ tũkũmĩona no nĩ mũratanya minister wa energy bunge-inĩ nĩ tũmwĩtĩte mũthenya wa kana na nĩ njũĩ no mũhaka agoka na ũngĩjĩta thutha ũcio no ũtarĩrie no ndũngĩkĩaga ũkĩũria ũngĩũria harĩa ngũmwĩra harĩa Mũkenya we Mũkenya ũthikĩrie harĩa ũrahinyĩrĩrĩka thĩinĩ wa kambuni icio itekwenda kugweta na nĩ cikagwetwo Thursday kũringana na ripoti ya chairman thĩna nĩ atĩ nĩ marendia thitima goro mũno no thitima icio watho ugĩte take or pay woe thitima ĩyo kana ũrege kũmĩoya no ũkũrĩha kĩrĩa gĩothe mathondeka hau niho Mũkenya iyo nĩyo agreement ĩrĩa maiguanĩre na thirikari kĩũria kĩrĩa tũreyũria rĩ who advised the government nĩkĩ gĩgũtũma thirikari ĩtĩkĩre kũingĩra handũ ĩratũita thengio muno nikio turaroka na ripoti iyo ndakwira iyo ripoti wathoma ni ukona riu gororia ni ukamiona ripoti no gitiriha njuge atiriri thina uria munene ni ati urerwo kiria giothe ndathondeka ugure na thogora munene ona hena kindu ungigura raithi kuma kundu kungi na kwina kambuni cia IPP sina kumanda cia install ira machine ciao sina makiria ya miaka 5 na nĩ marenda kwendia thitima raithi no matiĩtĩkagĩrio kwendia raithi tũgoraga o icio cia goro hau nĩho rĩu hatekera nene mũno na ũrĩa tũkoretwo tũgĩka for mĩeri 3 tũkoretwo tũgĩcemania na andũ acio bunge acio independent power producers na ndikuga nĩ andũ aru tondũ nĩ mokaga matiang'athia nĩ mokaga na atatu kana ana acio ara no itekũgweta marĩtwa nĩ metĩkĩrĩte no tuikare thĩ tũri negotiate kana twarĩrĩrie werũ mathogora mau nĩgetha Wanjiku atige kũhinyĩrĩka koguo no kĩũndũ kĩrokire atĩ thitima cirahorire nĩ ũndũ wa gũkorwo thitima iria turenda nĩ cia acio marendia thitima machine icio ciao nĩcio iratuĩka hihi iraĩ na thĩna koguo tondũ nĩ ripoti irakuona nĩ ũthuthuria ũrekwo ndikwenda kuga nĩkĩ kĩrathire na mbere reke tweterere acio meriko magoka matwĩre tũmoragie ciũria matwĩrĩte nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere no ũhoro wa thitima Mũkenya we ũthikĩrĩirie thirikari ina guoko kuraihu na nĩ tũgũtindĩka tuone kinya thitima nĩ ciatuĩka cia gũkorwo cikĩoneka hingo ciothe na nĩ ciacoka ciatuĩka cia gũkorwo cina thogora mwega no nyambe njuge Mũkenya ũcokerie mwathani ngatho ona kwĩna ũndũ ũcio onekire mũthenya ũcio bũrũri ta South Africa ũcio nĩ ngũgweta na nĩ bũrũri mũkũrũ gũtũkĩra magaga thitima o mũthenya ona ũmũthĩ mathaa 6 matirĩ mahota tondũ nĩ macereirwo nĩ gũkũra gũthondeka thitima kũringana na ũingĩ na wendekithia wa thitima na nĩkĩo ũngĩrora mũthenya wa ira thĩinĩ wa harakati icio cia kũrora nĩkĩ tũngĩka thirikari nĩ ĩrarora ũrĩa hihi tũngĩkorwo hihi ona nuclear energy ĩrĩa ĩngĩkorwo hihi ĩna ũhoti mũingĩ gũkĩra ũtũ naguo wa maũndũ mau mana kana matano ndagweta kũrĩa tũraruta thitima nĩguo nĩ wekaga mũno rũtarĩrio ũhoro ũcio wĩgiĩ ũhoro wa energy na tũgũgĩeterera mũthenya wa Thursday kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri tuone ũrĩa minister Chirchir agacokia na tũcoke tũhope gĩthĩna gĩkĩ gĩa IPPs nĩ gĩgũthira reke tũke ũhoro wa diaspora affairs and migrant workers tambia tũthererie diaspora affairs ĩkoragwo ĩkĩrũgamĩrĩra mũkorwo mũkĩrora kĩ thengio mũno eno nĩ kamĩtĩ njerũ mũno na ndigũciora andũ nĩ mamĩũĩ ona niĩ ndiamĩũĩ until 12 of parliament kũrĩa tuonire atĩ na nĩ wisdom yaumanire na thirikari
na abunge arĩa marĩ kuo thĩinĩ wa Tour of the Parliament makĩona thĩinĩ wa ũkũria wa economy maũndũ makoniĩ andũ arĩa maroka kũruta wĩra gũkũ Kenya na andũ arĩa mararuta wĩra kũrĩa nja ya bũrũri nĩ marateithia kana it's an economy enabler nene mũno actually gũkĩra kinya tourism gũkĩra kahũa nĩ mbeca nyingĩ mũno tondũ o mwaka ngũcio nĩ tũrona over half a trillion kuma kũrĩ andũ arĩa mararuta wĩra na kũu nja through remittance kana mbeca iria maratũma na gũkĩoneka kiu nĩ kĩgĩna kĩnene mũno kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũbango mũkaru wa kuona atĩ maũndũ marĩa marekĩka na kũu nja nĩ makuona ũritũ ũrĩa wagĩrĩire na kuona mbeca icio nĩ cikuongereka ona relationship ya Kenyans arĩa mena kũu nja makĩria tũraigua rĩngĩ bũrũri wa Qatar, Saudi Arabia kwĩna mathĩna marĩa matangathagwo nĩ gwathondekirwo kamĩtĩ ĩtagwo Diaspora Affairs and Migrant Workers na kamĩtĩ ĩyo ĩrambĩrĩirie 13 parliament ĩno tũrĩ na nĩkuo ngoragwo ndĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo ĩrĩa ĩtongoraguo nĩ Madam Haika nĩwe chairperson wa kamĩtĩ ĩyo na wĩra wa kamĩtĩ ĩyo nĩ kuona atĩ Kenya arĩa marenda gũthiĩ nja wa bũrũri nĩ magĩa na mũthiĩre mwega nĩ mathomithio na kũrĩa marathiĩ na harakati icio nĩ hĩndĩ tũrathondeka ripoti ona tũtitũmbũrĩte ripoti itũ as a committee nĩ hĩndĩ tũrarũa na mandate itũ tũkoretwo tũgĩcemania na ikundi mwanya mwanya na tũtirĩkĩtie kana kau karahĩtũkire nĩ twacemanĩtie na ikundi mwanya mwanya cia thirikari tũkĩgeria kũrora maũndũ mau ũrĩa mangĩkinyanĩra na nĩ njũĩ andũ arĩa marenda gũthiĩ nja wa bũrũri na ingĩ mũno mena mathĩna ma passport kwĩna andũ mathiĩ na kũrĩa matirakora office cia Kenya nĩ cia kũmateithia na kũrĩa kwĩna andũ mohetwo nja ya bũrũri witũ nĩ ũndũ wa maũndũ mataramenyeka mau nĩmo maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩrora na harakati ĩrĩa tũkoretwo tũgĩtindĩka thirikari mũno na ngũcia ona ngorwo na hihi ngathĩti ũmũthĩ nĩ kwaragia ũhoro ũcio nĩ kuona atĩ wa apply passport nĩ waheo passport na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka na nĩ tũramatindĩka marute wĩra ũcio ona even if 24 hours mathiĩ mateithĩtie tuone atĩ mũndũ ũrenda gũthiĩ nja wa bũrũri nĩ athiĩ nja wa bũrũri na kahinda karĩa kagĩrĩire mũndũ ũrenda gũthiĩ kũruta wĩra nja wa bũrũri tukuona nĩ athondekwo nĩ thirikari maratathi marĩa magũtũma ahote kũruta wĩra nja kũndũ kũrĩa nakuo mabũrũri ma nakũu twĩna hostility kana tũtarĩ na ũiguithanio mwĩga twĩna kamĩtĩ ĩgũthiĩ ĩgacirĩra mũkenya maũndũ makagacĩra na nayo nĩ gũtũma tũgĩe na biru njerũ ĩrĩa ĩgũka mbunge ya kũgeria gũteng'eria maũndũ mau tondũ Kenya no ĩhote gũkorwo ĩkĩona over 1 trillion per year kuma kwĩ remittance cia andũ arĩa maruta mawĩra na nja including gũteithĩrĩria mbeca icio ciatũmwo nĩ cioka ciarega gũtũmĩrwo ũru koguo maũndũ mau mothe me thĩinĩ wa mũtaratara wa kamĩtĩ ĩyo njerũ kwĩna andũ aingĩ mũno ũngĩthiĩte gũkũ matũũra-inĩ mataũni maya me gũkũ Kiambu Gĩthũngũri kĩa Rũirũ gwaku na nginya Juja Thĩka ũrakora anake aingĩ na airĩtu arĩa mararuta wĩra wa service cia mĩkawa service cia salon na service cia nginya gũthambia ngari car wash nĩ anake na airĩtu kuma mabũrũri ma Rwanda Burundi ona kũrĩa Tanzania na Congo andũ acio nĩ mabataraga magĩũka gũkũ Kenya gũkorwo na work permit gũtirĩ mũndũ kũringana na ũrĩa njũĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra thĩinĩ wa Kenya government aumĩte bũrũri wa nanja atarĩ na marũa kana document ya kuonania atĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩruta wĩra gũkũ Kenya no nĩ ngwenda kũririkania mũkenya atĩ mũririkane nĩ kwagĩire na nyamũ ĩno ĩtagwo East African Community ĩrĩa atĩ niĩ no thiĩ bũrũri wa Uganda ndute wĩra kuo no thiĩ Tanzania including currently no thiĩ kinya rĩu Congo DRC Congo kwĩna mabũrũri mũgwanja marutaga wĩra matarĩ na horo ũcio wa gwĩtio maũndũ maritũ visa that is visa gũtia ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩtio visa na nĩkĩo twĩna bunge ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa Tanzania iara ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩnyitithania ambunge a mabũrũri mau mothe na mabũrũri mau mothe kĩrĩa maugĩte nĩ mũndũ no arute wĩra kũrĩa guothe angĩenda thĩinĩ wa mabũrũri mau mũgwanja no mũhaka ũkorwo na document thĩinĩ wa bill ĩrĩa tũrarehe nĩ tũrenda gwĩkĩra kinyi na gwĩkĩra ũhoro ũcio ũritũ atĩ mũndũ ũrĩa ũgũka kũruta wĩra gwitũ Kenya akorwo na maratathi koguo ndikwenda kuga atĩ gũtirĩ hihi andũ erĩ atatũ maingĩrĩte matarĩ na maratathi no ũhoro ũcio tuona tuoka na bill thĩinĩ wa bunge nĩ gũtuĩka watho mũkaru na mũrũmu na andũ acio nĩ megũkorwo magĩikara ũrĩa magĩrĩire haya kĩndũ kĩngĩ kĩna thĩna na ngwĩciria hihi no gĩthiĩ kwĩ hĩndĩ ndĩrarĩ Ethiopia kwĩ hĩndĩ ndĩrarĩ kũrĩa
Southern Sudan na nĩ gũkora kinya Kenyans o nao no aingĩ mũno mararuta mawĩra kũu including haha Rwanda. Haya kĩrĩa kĩngĩ ndĩ nakĩo nĩ atĩ andũ arĩa marenda gũthiĩ kuruta mawĩra na kũu nja bũrũri nĩ marahinyĩrĩrio mũno nĩ agencies ũgakorwo agencies nĩ maramarĩhia goro ũgakora mũndũ nĩ arendaga gũthiĩ na kũruta wĩra Canada, Burundi o any country he ũndũ mũreka mwĩta thirikari gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ nĩ inyuĩ mũrafacilitatĩra mũndũ ũcio athiĩ akaruta wĩra na mũkamũrũgamĩrĩra tondũ angĩkorwo twĩna potential ya 1 trillion then it means thirikari no ĩhũthĩre mbeca cigana ũna kũrehe 1 trillion na 1 trillion is a third of our budget. Kwĩna ikundi iria cithondeketwo kana iria cithondeketwo nĩ andũ kĩũmbe ikundi ciao mathondekete ici agencies rĩu agencies icio na nĩ makoragwo magĩtrainia andũ na nĩ makoragwo magĩteithĩrĩria andũ gũthiĩ na nja na nĩ twĩna meciria na nĩ tũkoretwo tũkĩaria na ũrĩa tũngĩambĩrĩria registration kana kũrikuruti ikundi icio werũ na kũgĩa na new mandate kana mawatho merũ tondũ mũthikĩrĩria haha na ũthikĩrĩrie wega mabũrũri maingĩ manakuja makĩria ta Saudi Arabia mũndũ ũcio ũrakwandĩka noguo nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo akĩfacilitate maũndũ maingĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩha kĩndũ kĩnini mũno na tondũ ikundi icio nĩ tũrarĩkirie kũmenya ikundi icio imwe o andũ acio me thĩinĩ wa thirikari-inĩ na no wega njuge ũguo tondũ ndigwĩtigĩra kuga ũguo o andũ acio me thĩinĩ wa thirikari magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩfacilitate nĩo angĩ ene kambuni icio na ũrĩa thirikari ĩkĩte na nĩ tũreka ũguo na nĩ twambĩrĩirie nĩ gwĩtia cia 12 cia registration cia ikundi icio ciothe na hau no tũkũhota kũmanyitĩra nĩgetha tuone who are the owners of these companies and interest of these companies koguo ũhoro ũcio twĩ naguo mũno na nĩho ndakwĩra nĩ tũkoretwo na mĩcemanio na rĩu thaa ici tũtanakinya mweri wa 10 nĩ tũgũkorwo tũkĩgĩa na retreat ya kwandĩka riboti tũnengere mbunge kũringana na woni witũ twarĩkia nĩ tũtigĩtie ikundi ta ithatũ tũtacemanĩtie nacio ikundi nyingĩ ira cireka maũndũ mau nĩ makĩria ikundi 1,000 koguo nĩ ikundi nyingĩ mũno tũtihotete gũcemania na ciothe no nĩ tũgũcemania na members as many as possible nĩgetha tũhote gũthondeka riboti ĩrĩa ĩngĩteithia mũkenya no ũhoro wa kũruta mawĩra na nja nĩ ũmwe president Dr. William Samoei Ruto nĩ akoretwo nake agĩthiũrũka mabũrũri maingĩ akĩrora ũrĩa Kenyans makĩria kũrĩa Germany na Canada magĩkorwo magĩtuĩra aruti a wĩra specifically skilled labor tondũ mũno tũthiaga maũndũ maya matarĩ ma ithomo mwanya no twenda a Kenyans mathiĩ gwĩka maũndũ marĩa mathomeirwo tondũ nĩmo mangĩtũma magĩe na mbeca nyingĩ iria cingĩkũria bũrũri witũ wa Kenya. Haya hĩndĩ ciothe gwĩkwo referencing mũndũ wĩtwo Mheshimiwa Kĩng'ara nĩ atĩ kwĩragwo ũhoro wa inequality rĩa bũrũri-inĩ wa Kenya reference ĩheagwo ya gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge ũrĩa kĩna andũ aingĩ no hetwo tũbeca tũnini ũhoro wa 1 shilling 1 man 1 vote no nyende kũigua woni waku na nyende kũigua your general view ya mũtaratara ũcio na netio ngĩenda. Athengi mũno nĩ ngenaga mũno na nĩ ngwenda gũcokeria andũ ngatho arĩa othe atongoria mokaga haha na nĩ magwetaga Ruiru tarĩ reference. Ruiru nĩ itũra rĩmwe rĩna andũ aingĩ mũno hena county rĩu hakuhĩ 7 citangĩona population ndigwenda gũcigweta haha tondũ magavana ma county icio no aratakwa na nĩ tuma no ũmwe haha nĩ gũka mĩtambo-inĩ ndahota kuga ng'ang'o ũthire kũnjambia mĩtambo-inĩ no kwĩna county 7 citangĩhota kuona population ya Ruiru county 7 na iheagwo billions of money nĩ nĩ mũkĩ mbeca iria mũmbunge akĩheagwo ndigũtinda ngĩtangatha haha na njuge currently ũngĩrora population ya Ruiru ĩrorete andũ 700,000 na mũmbunge agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrũgamĩrĩra andũ 163 koguo no gĩtare mũrigo ũrĩa ũkĩrĩ taira if I can quote yesterday nĩ tũkorwo na gĩkundi gĩtagwo Simon Ng'ang'a Kĩng'ara Foundation na mũrikane thirikari nĩ ĩrenda kwandĩkithia werũ andũ akũrũ arĩa matarĩ mandĩkwo kuma 2018 no iratuguo tũrekaga ira thirikari ĩrĩ ona mũtaratara ũngĩ wa kũrekodi andũ arĩa mena mawathe ciana iria ina mawathe aciari arĩa mena mawathe nĩgetha maheo kandi njerũ iria marĩhotaga kũgĩra mbeca niĩ njigĩte ũguo Sunday ngiuga na mũgoka rũciũ rĩu tũrore ũrĩa tũngĩhota harokire andũ makĩria andũ 500 mena mawathe nĩ constituency ĩmwe
twatindire hau tukimandika kinya fomu irathira akire ni tugacokera undu ucio mweri 11 mweri wa September tondu undu ingi ni ndonio ni matigwo na mena hatikana kuguo uhoro wa uigiririku na uhoro wa uganio wa mbeca koro kigo kiria gia githungu gitagwo marginalized ni gitumirago wega Ruiru is a marginalized how fair would you think that Ruiru nigetha Ruiru mundu othe wa Ruiru agunekeri ni gutarirwo andu kana ni kugayanio gicigo kia ubunge kana ni kugayanio gicigo cia ubunge kana niwe unengerwo mbeca kuringana na abunge ta 5 athegi muno hidiria utongoria kana icigo cia utongoria cia tinangio ni situmaga maundu makinye mashinani wega no maundu mau ni makoragwo na challenge he hindi ndiraiguire na ni wega kugweta haha ndiraigua andu ana gukuruguru makiuga kwa county moheo county njeru county ya heano yukaga na obligation na matakwa mayo exchequer no muhaka arute mbeca cia recurrent kana mbeca cia kuriha arutia wira ngari cia gutumira Ruiru koni ni njurio ni kugayania maita meri nigetha hihi gukorwo na githurai tondu by the Ruiru ni no tukugane by the Ruiru kuganitio maita meri tondu Ruiru tauni na itura riu Ruiru na ngorora ward retagwo biashara ward Gatong'ora ward Gitothua ward Kahawa Shukari na Kahawa Endani hiyo ni Ruiru sub county kuna DCC waku ugorora na kwena population yaku o nyingi ugorora ta itura ria biashara ward kuria ni thuranagira registered voter ni 51,000 na no yara nekirite icigo nyingi cia bunge no ni wadie mu ndikwenda gukiria hau gweta kwamba kwari horo wa mihaka ugorora itura ria Mwihoko na Kiu na Mwiki iyo ni Githurai sub county kwena DCC wa kuu kwena OCPD kugo ni itura ringi no yothe mubunge ni Simon Ng'ang'a wa King'ara cieri uguo riu juge korono kuganio hihi uguo hihi no uhoro wa utungata no korwo mwega na kugerega kuganio uguo tau hindio kwari BBI ni ndari umwe wa kugania Ruiru yagirwo ni kugayanio kana ni rarehwo ni kana no Ruiru ni kwagirwo ni kugayanio tondu actually tu survivaga no ujuria tiriri ugi survivaga atia na project na Ruiru no tuna ni mureka project ni tuhoyaga indo nyingi muno tondu through CSR kana well wishers tondu gerega gwika uguo ndu hindi ungihota gutongoria Ruiru wega kugo kugerega kugayanio ni wega Ruiru gukiheo mbeca kuringana na wingi wa andu acio na to Ruiru matura thiini wa bunge matura maria makoragwo na wodi kwina wodi nyanya matura maria makoragwo na makiria wodi nyanya thiini wa Kenya yothe I think we are only 7 na acio ni marginalized na igigweta hi no gweta area ta Naivasha no gweta area ta Moyo uguo icio ni matura mena andu aingi muno na ni matura maheagwo mbeca nini muno na ni matumaga uthii wa nambere wa matura mau utigwo thutha tondu mbeca cikigayagwo na constituency kana ward uguo na ward nyanya mheshimiwa nigwenda na gitio kene twambe tuikirie tugicokereria kwena ciuria nyingi muno itumitwo cia kuria gwa kumwena wa Ruiru kuici tuko tugicokia na gakuri na gitio witikire tucokie ciuria ici uko cikirio asante thini wa studio tena mheshimiwa Simon King'ara wa kuma kuria mwena wa Ruiru Ruiru ikoragwo kuria Kiambu county na nigwa ni giciko kimwe kia bunge ikoragwo gikiarĩrĩrio muno ni ndu wa gukorwo kina andu aingi kuguo ndu wa Ruiru kahinda gaka ni kahinda kanyu tugicokereria undumire kiuria kiria gothe wina kio no utumire Facebook page ya Inoro TV page ya Njoroge wa Githiji no huthire namba itu SMS ira ni 22488 rokona yako ya kawaru ndumira nigetha nguriria kiuria kiria ukorwo nakio twacokereria thutha kahinda gatari kuraya Habari zenu. Hapa ni Ndikani College. Na Ndikani College nakwambianga tuna isingi na masuri na mangundi news ya kila aina. Sasa kuko na intake. Na hii intake tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu 200 tu
si ukimbie saa hii. Advantage ya Ndikani hawana kosi nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Hai, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Ulimwega mwiroreri witu. Ritwa ni George Washuri Optiven na twina gikeno muno tugikurehera The Great Oasis Gardens Phase 5. Ni wega nere magurite Phase 1, Phase 2, Phase 3 na Phase 4. Optiven nirikitie gwiciria meciria mangi mega ati tigora twakwiriire riu turagwikirira waya thitima, turagwikirira garden security na mafara mothe niturikitie guthondeka na tugathondeka tawa nene muno ya go supply mai no wake thukuru no wake thibitari ni gwaka nyumba cia gukomborithia na property ino ni yaku. Gambling kana tuge giuthi giki tugire giuthi kia mundu ari na itanya ria kuria mbeca nyingi ni mutugo oingirite thiini wa andu aito. Actually ni kinyaga bandu ginya igatuika so addictive ugakoraga ginya mbeca iria ciothe wona gutika undu kangi ungiciria ugakoraga ginya ringi mundu nagire kugura irio gwake ciana ni ciagire kuthi cukuru. The Great Oasis Gardens kuria nanyukie na ngondo ino iri ndeka 12 tu kuma Sidamo. Ugienda half an acre, ugienda 5 acres. Tweete otha ici 0790 300 Monaga wathe wakwa aige mugure ni korwo ndogeto ndathesa gross spine giparalyze maguru ndaciarirwo kuguru gwakwa kumwe kwi paralyzed. niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndina ciana ithathatu na ciothe nĩ thomithĩtie gũtirĩ wĩra atarutaga hawĩra ndĩ mũthigari ndutaga na anti stock theft unit manjĩtaga kĩonje ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30 wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ wĩgũte maitho wĩ mũndũ mũgima nĩ wamenyete kuona mũndũ hana atari gũciarwo rĩngĩ ndĩĩtaga kĩhoti gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mwico wa mũtũrĩre tũtingĩthiĩ kũhoya tondũ hakiri twĩ nacio rĩu nĩ thia handũ ngetwo MS kana Queen wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Inooro Rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorete twekire tũgĩcokeria tũko tũgĩthiĩ kuma mwena ũcio waku wa Rũirũ nawe mũikari wa Rũirũ na matũra marĩa marigicĩirie ciĩrĩrio ũngĩkorwo nacio kũrĩ mheshimiwa Simon Keng'ara na ici tũgũthiĩ ihenya mheshimiwa na nĩ nyingĩ mũno koguo tũngĩhota gũteng'eria kidogo nĩ tũgũtua ciĩciria nyingĩ ũrĩa kũngĩhotekeka no ta mbeũ njĩra atĩrĩrĩ ũtanaingĩra rita rĩa kerĩ ũkĩhoya kura wereirie andũ a Rũirũ kĩ na nĩkĩhotete kũhingia within 1 year. Okay, mwaka ti muthiru ndirarora kalenda ruku tondu twagithurwo uguo no menya ni kwambira guthio igoti-ini niguo na hau ni twateire mweri umwe hakuhi na nuthu uguo riu rĩrĩa ndathurirwo tugo twambirie wĩra twambire gũgĩthiĩ igoti-ini no uguo ti gũkiuga atĩ tũtirakĩruta kĩndũ kĩrĩa ingiuga na ingĩtĩra na ngene mũno nĩ tondũ onokorwo maĩ nĩ devolved tondu hindi ndari ndathurwo 2017 ndakoragwo kamiti ya mai na kamiti ya migunda kindu kira ingikenera na njuge ni ndiraigua ati kahinda kau thuritwo mieri iyo ikoretwo kenda uguo ni gukorwo ati through uteithio wa Dagitari William Samoei Ruto ni turahotire gukorwo for the first time tukigia na mai matari ma Nairobi Water Githurai tondu mai marĩa Rũirũ mũratũmĩra Gĩthũrai na mĩberethi ndĩkĩrĩtwo ngũcia na andũ ngiri ĩmwe tu manyitithanĩirio na nĩ mekũnyitanĩrio mai mau moimĩte kũrĩa Karĩmĩnũ na ũndũ ũngĩ tũrahotire gwĩka na no ndĩraigua ngĩtĩĩra ũhoro ũcio nĩ gũkorwo atĩ tene ithuĩ tũtirarĩ na itangi rĩa maĩ kũndũ tũngĩkorwo na maĩ ma gũtũmĩra Rũirũ rĩu nĩ mĩberethi tũtigĩtie nĩ tũrahotire kũrĩkia itangi rĩa 27 million cubic meters ni itangi nene muno rina hakuhi almost 1 acre rĩ harĩa Jacaranda harĩa hetagwo Kamitu itangi rĩu mũberethi nĩguo ũcio ũrahotire gũkinyia maĩ Gĩthũrai na mũberethi ũcio nĩ ũkũhota gũtwara maĩ kũndũ gũgwĩtwo Gatong'ora na kĩndũ kĩngĩ nakĩo ingiuga mĩeri ĩyo ngoretwo kuo ndĩrahotire
muririkane andu a mwihoko na kiu ni twatindikite ndi kamiti-ini ya mai na tukaheo milioni 300 ma gutuma mwihoko gukona mai ma kuigana na project hiyo ni yacokire ikiuragwo na nä ndä rahotire gå teithio nä Daktari William Samoei Ruto. Project ä yo nä ärariåkire na nä aratuongeire milioni 200 rä u twä na milioni 500 already ndikarä te thä haha nä tå rekirie ti ya maä harä a cukari Shell petrol station å gä thiä hau nä gå kora ti ä rekä rirwo hau ti ä yo nä yanyu ya gå twara maä mwihoko kuma September na contractor ä rekä rirwo hati ä no kahawa sukari maĩ mau mekũringĩra kahawa sukari maĩ kũruga kinya kũrĩa mwĩhoko ti hau ũngĩthiĩ hau thaa ici ũmĩrore nĩ ũkũmĩona nĩ tũratinĩirio ti hau na contractor nĩ ekũingĩra September. Thank you. Na maĩ mau nĩ megũkorwo magĩkinya kũndũ kũu gwĩtwo mwĩhoko. Kaũndũ kangĩ njũĩ nako ingĩkenerera mũno kũu mwĩhoko na kũrĩa Gatong'ora na kũrĩa Mebre nĩmwe nĩ twekĩraga street lighting cigĩcoka cikĩrũgama itingĩ icio ikoragwo gwĩtirĩ na mwaki na kũrĩa Gĩkumari makĩria area ya Kĩratina Kilimambogo 1 na Kilimambogo 2 he project 15 cia kuire na nĩ tũhotete kũriũkia project 7 nikio mũronire tũkĩheana mita kũrĩa na tũgĩkĩra itingĩ kũrĩa mwena wa kũrĩa Gatong'ora. Koguo hena maũndũ marakuĩte na nĩ tũhotete kũmariũkia. Ũndũ ũngĩ naguo tũrahotire kũriũkia andũ a Rũirũ nĩ mũĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwathura nĩ twatindĩkania na tũkĩheo wabici ya Huduma Center na ĩgĩcoke na tũkĩheo 62 milioni cigĩcoka cikĩeherio. Rĩu nĩ tũraheirwo marũa ma gwaka Huduma Center no mbeca tũtiĩkĩrĩirwo. Andũ a Gĩkumari no ũkorwo nĩ mandĩkĩte hau ndona Gĩkumari ona ngerwo bara nĩ njũĩ mwĩna thĩna mũno ya barabara mũndekere tondũ nĩ mũĩ nĩ twahetwo 86 million na ngĩũka makanitha-inĩ ngĩmuonagia kinya marũa mau twacenjia rangi mbeca icio cikĩeherio nĩ tũrangi mwacenjia rangi wa kĩama no rauga ũguo ndio akiga ndikane rangi ũrĩkũ mbeca icio nĩ cieheririo na nĩ ndĩrarĩ kwa minister Murkomen na nĩ aranjĩrire nĩ megũcokia mbeca icio koguo nĩ tũrahota kwanjia gũthondeka bara icio no ũngĩririkana ona tũtarĩ na mbeca icio nyingĩ through 22% nĩ tũthondekete bara ĩyo no mwandĩke hau muge ũguo kuma harĩa Kĩratina primary school nĩ tũtindĩkĩte bara ĩyo kilomita 6 kinya harĩa hetagwo hawa Kũng'ũ tugakinya hau junction ya guthie na kanitha wa Catholic na kuingira Gĩkumari center nĩ tũthondekete bara kinya hau na hihi 10% nĩ ndona twahota gũthondeka bara kuma hau tukinyĩtie twĩkũruga kinya hara darasa ya rũĩ. Kĩũria ndĩroria atĩrĩrĩ maĩ mau wanjĩra ti junction mũrahĩrwo harĩa kahawa sukari no ĩgũtwara maĩ wendani ona wendani no mũkũmahe maĩ kamena mao mwanya wendani ona matiraheo niyo already wendani nĩ mekũheo niyo maĩ mau marakinyĩra Gĩthũrai harĩa president okire kũhingũra maĩ harĩa thoko o no maĩ marĩa megũthiĩ wendani ĩno ĩgũthiĩ direct mwĩhoko wendani nyumu kunywa maĩ ma mũberethi ũcio already wĩthĩ ũcio wĩkĩrĩtwo. Haya he barabara yakirwo harĩa Gatong'ora ũgerire harĩa Rainbow ũthiĩte ũguo ĩkaimĩrĩra nginya na harĩa Kamakis barabara ĩyo nĩ njũru mũno nĩguo nderwo. Thengi mũno barabara ĩyo mũririkane na nĩ wega kuga kĩrĩa tũkĩhĩngĩcĩte bara ĩyo nĩ tondũ ndirikana bara nĩ ituĩkaga exhibit nĩ ĩrĩ cira barabara ĩyo nĩ ĩkoragwo na cira na nĩ mũĩ cira ũcio ti kĩndũ ngwaria mĩtambo-inĩ rĩu barabara ĩyo na rĩrĩa muonaga tũmĩthondekaga kĩndũ gĩtagwo gĩa cianda tondũ no tũthumbũrwo nĩ igoti tondũ nĩ yatũmĩrirwo ta exhibit nĩ yatũmĩrirwo ta ĩna ũira nĩ ũira wa cira wĩ igoti nĩ mũĩ atĩ tũtirekagĩrĩria nĩ tũmĩtũmaga ĩtuĩke passable twetereire itua rĩa igoti tondũ ithuĩ tũtigũkĩenda gũkiuna watho wa igoti. Handũ maranegana ndika wĩra ũyũ wĩra-inĩ yaku korwo ti kasi wala-inĩ ĩrĩa mũrathondekire rĩ atĩ handũ harũgĩtwo hetwo kwa jeshi gũthiĩ handũ hetwo Lamela. Thengi mũno mwambe mũkene atĩ nĩ tũrahota gũkorwo twĩna ciwa ĩyo tondũ maĩ mau maroka kũu mwĩhoko ona mũno megũkorwo na ciwa yao tondũ ndũngĩhe andũ maĩ maigire na ndũramahe kũrĩa megũtwara maĩ ma gĩko. Hena memoranda nene nyandĩkĩirwo nĩ andũ acio na no wega nĩ makĩgweta hau marũa marĩa mwandĩkire na signĩte cianyu ndĩ nacio na gũtirĩ mũndũ ũtekũhutio nĩ ũhoro wa ũthii wa nambere wa maĩ na thitima. Koguo ona inyuĩ mũtigĩtwo thutha mũrĩ Kenyans na mwĩna raiti na ona inyuĩ nĩ tũkũmwĩkĩra thĩinĩ wa mũtaratara no nĩ wega kũhutia njuge atĩ project ciothe
ira cireko thiini wa itura ria Ruiru irathi na kindu twitaga phases koguo korwo ndukinyereirwo muthi rucio no gakinyererwo andu age kumaro ndona no age kumari no mararia to ni maraigire tukigweta hakwa ta ukona El Nino maraiga ngai twire mwecimu aturore guta na ritho riatha mbure ta na ira iko barabara we moko-ini maku ndiringindire rungu rwa county no wega kugweta wa mbere barabara icio ciothe citu citire thiini wa guoko-ini gwakwa ciothe ci thiini wa county government no riu ri ni mwathurire ni uguo ni ndikumwira county kana ki it's my obligation kuona ati andu ni makinya kuria marenda guthii no barabara icio ciothe ci thiini wa county no ni ngucithondeka he handu hage na rukungu ruingi muno no haria Kamakis Corner gutika hau andu acio ni ndiramenya aranjira woi ndumwire hau ni tukurwara ruthina kama faraiso cia Kamakis Green Valley ithe tondu hoti witu ni gwikira maramu twekerie maramu na ngari ni iratengera muno andu matwarithie ngari kahora ucio rugo thina wathondeka ukarehe thina uyu no barabara icio ciothe ni twandikite marua na ni ngeretie muno na ni tuete it's about 68 kilometers ni twageria kuona kana no cio ni kura nigetha ciikirwo rami na kaburo kuo ni tuheanite idadi iyo na hada thirikari kwambĩrĩria new project icio ni imwe citaritwo na ni ndona hihi kahinda gako gatanathira either cine igũkorwo na rami kana igũkorwo na kaburo na kiu ni kiraniro nderaniro he kaundu kangi wikite kuria mana wa Ruiru ni warehire uhoro wa migunda no kirehe nginya land registry mwena wa Ruiru andu maraiga ati marariha goro ningi ona kuri uguo ni maraiga wira utungata ni mwega no ni mararihio mbeca nyingi ndio ngiuga atia andu matiagirwo ni gukorwo makirihio mbeca nyingi tondu thirikari ni yetikirire uhoro wa kuheana taito itekurihia na no nyende ikundi icio moke gwitũ wabici na marehe marũa maria mena mo nigetha tukumarĩrĩria tondu hindira mokire ria twa na rad clinic ya mieri iri ni mwarehire mathina 33000 problems cikonie uhoro wa migunda na niguo ngugaga kinyanagia no muthi ni tukoretwo tuheanite thiini wa mathina mau 33000 ni tuhotete gutatua mathina 16000 kuguo hena mathina mangi matigarite na wa mbere ni ati indi thirikari njeru irokire turutaga wira na county government na hena clearance twetereire ta kuguo agitambaya ni kwina title ira turatengerania nacio ngirinya na kwina title cia kwira mwihoko ni tondu migundo emwe aria mamendeirie ni makoragwo na macira angi ni manyitanire na mabengi na maundu mau ni ndathire na angi negotiate na bengi imwe iria cinyitete maundu mau na ni njui kwi andu marutite mbeca na uhuthu munene muno tondu agikorwo bengi ya gwitagia milioni imwe riu iragwitia 300,000 ri no rihe na miaka iri ukwenda ri handu ha gute mugunda ucio ri no icio ni ndeto tugukiaria kuria muci koguo uhoro wa migunda hatiri kindu ona kimwe nie ngwamite no haria murikane uhoro ucio thiaga na mawatho na ofici iria cikuo minister wa migunda ni mweru minister wa county government ura twariraga nake ndonia ni areheririo riu hena ungi ura tugite na ikaro kimwe tu na ni njui ni marakite ground kurora ura tungi retract kana tungiambiriria weru uhoro ucio wa kuna title deed ni iraheanwo kuguo hatiri kindu na kimwe ndigite na thutha na makiria muno migunda ya macukuru tondu macukuru mangi turageria gwetha CSR tukaremwo ni tondu ni twathi tugetio title deed na cukuru cina title deed Ruiru ni nini muno kuguo uhoro ucio ndinaguo muno na ngwiciria mwaka utanathira ni ngutindika na nyone ati ona ni president ugo kuheana title deed icio tondu ni gukorwo cia nyingi haya hekedo kingidona kirorio guku Memble Kisima Court na Jerusalem Court na kunge kumwe gutiganite matirona mae Memble haria Memble na maraiga matirona mae ma kuigana kana mutina mae thegio andu Memble mena thina na no tukugeria gutatua thina ucio tondu hindi ria barabara Eastern bypass yekirirwo muferethi uria umwe wari munene wakiragia mayo gatwara Memble no wahingirwo na thini wa mutaratara mweru hena muferethi mweru ugwikirwo uria ukorwo ukihe mai Memble na no gukorwo ukiriga kinya kuria gwitagwo Varsity Vale ku mwena wa kwihota kuguo uhoro ucio twinaguo muno na toko utu ona ngithie kuria Technical Institute by the way maundu mangi tuhotete gwika thutha wa maundu maria tuhotete
ukujagia maundu maria ngigwa nditeire na ngaigwa ni twikite na tukahota ni kuhingura Ruiru Technical Institute. Ruiru Technical Institute ni hingure na arutwo mekuo na ni tweteire tuheo equipment, ni tukuheo equipment cia about 50 million. Na muthenya ura president arokite hau Saturday ni atuheire computer 100 iria cikwambiriria uhoro wa digital jobs ku itura riu ria Gatongora na Ruiru. Naguo before the end of October ngucia ni tukona na computer ingi 100 haria horo-ini ya Ruiru kuria gukona digital jobs makiria andu anake na iretu 1,000 ni marikorwo makiruta wira through computer. Koguo kau ni kaundu kangi turakinya murekenera haya hena andu maraiga ni marginalized nona kuma ndero kuma handu hetagwo riri specifically Makutano area that is between Kwihota primary na Kwihota secondary ni maraiga ta me marginalized na marari horo wa sewer line horo wa mai na security. Adu itora riu mutina tumira kigo kiu wega tondu hindira murathurire ngithurwo Ruiru kwari na police station igiri tu. Thaici turaria ndi haha ni tuhotete guthondeka Ruiru police station, Mebure police station, Gatongora iyo yanyu kwanza hau Gatongora police station na turamwikira Mutonya police post area riu turageria kano ige pikipiki kana ngari na cio ndira gwata cina ngari na thaici contractor SIT akieneraji Kimbo police station na Mutuya police station iho na Githurai ona hena andu aingi uguo hatiari police station hena Githurai police station. Koguo ni marore kuria uteithio mangiona to no andu hau magweta kinya kuria mashinani hau no mutuko mukiona uteithio kuma Gatongora police station na no muone uteithio kuma Mutonya police post na hena police post ingi ihare hakuhi na PCA ya mashini. Koguo ndiona no security ndi na thina no tukorirwo tutire efficient ka tutire na mayo no na negocera handu hau tondu agiko handu hena borithi ithatu ri na nitura rehabilitate Gikumari police post ona besa nitwina besa cia guthondeka nigetha no ukorora umaga na kumwena wa na kianda na gutwike blocked. Tuona andu aria maguga ni marginalized ni andu akundu metagwo gwitagwo Mwalimu Farm tondu kuu niko tutari na post na tutikinya na ofisi ya Sifu na kuu niko Ruiru irigite kinya kanyitana na Ruai kuria siwa ya Ruai iyo ni mwisho wa kuria kinma gitagwo KBC ku kianda ni Ruiru Joska akuhe Joska ku ni Ruiru riu ku nikuo ona ngwiciria atiriri ona tondu rakinjira ngwiciria ni ona ni ukegeragia tondu aikoro kuma haha Ruiru nginya Joska ona ora gwikuraihu yani ugerete na kuria thutha na gutiri darasa tuthiaga 28 kilometers nigetha uingire Ruiru ugacoka ukaingira 12 kilometers ugika wira ucio na nduri undu ungika. Koguo riu kuringana nawe Ruiru ni agire kugayanio kana ongererwo mbeca maundu ni meri tondu hinya ndi naguo ni nyongererwo mbeca kwa hinya gutungatira andu acio kou. Kiuria kia mwisho ni uhoro wa riri ati migunda ya kuria ni mwihoko kana ni kukoretwo ndero ati ni title ni attached title cia attached. Thengi muno tondu migunda wa mbere andu a Ruiru uria ngoragwo ngigeria gwika na ni nguria tu mwitikire tu kunyitana na nie kiria gitumaga muone ngithii kahora uhoro wa migunda na ona tugithii kahora no tuhotete guthondeka kana kuheana title 16,000 title deeds. Kiria gitumaga muone ngithii kahora ni gukorwo ungitengera andu mathii igoti-ini ona kahora kau ndukoragwo nako. Koguo kiria nie njikaga ni gwita ikundi mwanya tugaikara thi tukaiguithania tukanjia guthii tondu hindi ya twekira uhoro wa igoti maundu mothe ni kurugama marugamaga na hatiri kindu githiaga. Koguo wa mbere ni kugeria kuona ati ona aria me magoti-ini makamba makaima magoti-ini tondu hindi yo noguo mungiga na dialogue na hindi yo noguo mungihota gutindika maundu. Koguo onacio migunda attach ni ndiramenya bengi igirire cinyitete migunda iyo na bengi icio no citu na no turaria nao tuone uria mangiguithania tondu mugunda ni wendiri no wari wa bengi kwina mundu ngokire akiendia na no wokire no wakire ni wenda kuigatwo mugunda ucio indo ici tugacitiga guku thi. Koguo wega ni kwaria na kuiguithania ra tuguikarania na indo ici hindi atwi guku thi. I think that's the best way forward. Niguo gwiciria mathaa maitu ni mathira ndira turikiria hau no korwo we no ndungenda kwira mundu no nda mathie na ihenya muno ni tondu ndigime na maundu maingi muno na ni ndona kuria gwaku maundu ni ndoraga message ira iroka ha mundu gwitwo mweshimiwa na ni menyaga kundu kwina thina kuria gwaku gwiciria no mbeca iraga
kundu gitu nä twä tä kä rä te ta rä u mwaka thä inä wa mä eri ä yo kenda twagweta å menye kå ndå kå u nä å koragwo na andå aingä irathi iria tå gå korwo tå gä aka before end of September nä irathi 64 classes arä a me site kå ndå guothe nä kå rakwo Ruiru Boys nä tårahote kuona mbeca cia kå mä tua boarding contractor site agä aka dormitories ira nä twambirie mwaka wa kuongerera dormitories kũrĩa Ruiru Girls tondũ na kũkũ kwĩna airĩtu aingĩ mũno marenda gũthoma koguo nĩ twageria gwĩka maũndũ maingĩ na o ta ũrĩa ndagweta nĩ tũraheirwo kompiuta 200 na nĩ tũgũkorwo tũkĩhingũra ũhoro wa digital jobs kũrĩa itũũra rĩa Ruiru biashara ward na nĩ ndagweta kũrĩa Gatũng'ũra nĩ tũgũkorwo tũkĩhingũra digital jobs na nĩ tũgũkorwo tũgĩka ũguo kũrĩa Kahawendani na nä tå korwo tå gä ka å guo itå rä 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 a gä thårai koguo nä he maå ndå maingä må no tå rageria gwä ka marä a megå tå ma tuoneke nä tå reka maå ndå marä a maranyitanä ra na thirikari na maå ndå marä a mararehe å kå ria wa naihenya na kä ndå kä ngä tå rahotire gwä ka president acerete gwaku nä ekaga nä wega må no tondå nä ho ngwaragia å horo wa CSR ta rä u ngä rora andå arä a maraka affordable housing kå rä a Ruiru nä maratå heire irathi 3 kå rä a Ruiru primary nä maratå heire irathi ingä 3 kå rä a St Georges njokerie gä kundi kä a NGCDF board tondå nä maratå heire irathi 3 kå rä a Defiki na Dr. William Samoei Ruto hĩndĩ arokire kũu nĩ aratũheire irathi 5 cia kuongerera kũrĩa Mwiki koguo tuko actually indo nyingĩ nĩ ta cia kũheo tondũ ngorora Ministry of Housing nao nĩ matũheire irathi 9 kũrĩa Kimbo Primary iria irathi na mbere na gwakwo ngwĩciria ci rental na nĩ matũhete irathi ingĩ 9 kũrĩa gĩtothio primary koguo mũno nĩ tũkũheo tũheagwo indo na ndauga president yoka hau nĩ atũheire free wifi kũrĩa thoko ya Gĩthũrai na wifi ĩyo nĩ ĩraruta wĩra ira wifi ya Ruiru thoko nao nĩ ĩrarĩkire gwakwo tũtigĩte kũmĩrũnji atĩ wĩ kũu nĩ ũkũhota kũgũra indo ciaku na kwendia indo ciaku na thimũ ũikarĩte thĩ hau kana wĩ mũciĩ koguo nĩ maũndũ maingĩ mũno tũrageria gwĩka ma kuona atĩ Ruiru nĩ yatuĩka itũũra rĩrakũra na rĩrakũra na ihenya na njokeria andũ a Ruiru ngatho mũno tondũ nĩ marĩ ũiguano mũingĩ mũno na nĩ manyitanagĩra na ithuĩ na tũkahota gũthiĩ na mbere na ũkũria haraka na niĩ kĩrĩa ingĩmoria nĩ metĩkĩre kũnyitanĩra na thirikari maũndũ marĩa thirikari ĩraiga thirikari nĩ ĩramendera wega ngorora rĩu okorwo nĩ ũhoro wa bataraitha tũthũka yaimaga ciringi 7,000 rĩu nĩ 2,500 mũndũ ũrenda kũhanda heana mũhuhu warĩ ho atĩ indo cia njuĩrĩ nĩ ciongererwo mbeca indo cia njuĩrĩ nĩ kweherio ciaherio 5% nĩgetha cituĩke cia gũkinyanĩra okorwo nĩ ũhoro wa irio cia mahiũ igoti nĩ rĩeheririo nĩgetha cihote gũkinyanĩra koguo thirikari nĩ ĩrageria gwĩka maũndũ maingĩ marĩa megũtũma mũtũũrĩre wa mũndũ mũhũthũ ũtuĩke wa kũgacĩra. Asante mathaa maitũ nĩ mathira gĩkĩ ndũgacokie tondũ mathaa nĩ mathira no gũkwĩra ndatũmwo ngwĩre nĩ marabatara footbridge harĩa OJ na harĩa OJ heho nĩ marabatara OJ kĩndũ gũcokia mathaa nĩ mathira na nĩ marabatara bridge ĩngĩ kũrĩa kana draca ĩngĩ ĩrĩa gũconnect Gatong'ora na Mwalimu Farm ndikana mau me moko-inĩ maku maũndũ mau me moko-inĩ tũringaga na gatarũ ona ningaga na gatarũ na gatarũ ga gwĩthondeka na plastiki actually ndenda gũtũmĩra nĩ ndĩraringire hau mũthenya ũngĩ tũthiĩte kũu ũhoro wa basarĩ na ndenda gũtũmĩra president Kanyama kũguo nyane njikarĩire gatarũ ka plastiki na nĩ rũĩ rwa Ruiru rũu na rwĩna kinya ing'ang'i na nguo rũĩ rwa Ruiru nĩ na nĩ rũnene haya thengiũ mũno rũĩ nĩ Nairobi River tũringaga Nairobi River tũgathiĩ Ruiru Nairobi River ĩtinĩtie Ruiru na gatagatĩ Nairobi ti Ruiru River Nairobi River haya thengiũ mũno thĩinĩ wa studio tuma na mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa mũmbunge wa kũrĩa kũrĩtagwo Ruiru Simon Ng'ang'a wa Kĩng'ara na tũkwaragĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na ũtongoria na ngakena mũno nĩ we wandũmĩra ciũria wandũmĩra ndũmĩrĩri nĩ kuonania atĩ tuma hamwe na nĩ mwakena mũno nĩ nderetio tuma nao ĩgiĩ ũteti na ũtongoria tũikara tũkũrehagĩra atongoria matiganĩte nĩgetha ũkamoria ciũria makĩria we ũramenya nĩwe wamũthurire kana nĩwe wamathurire nĩgetha magĩcokia ciũria ciaku Tito Njoroge wa Gĩthii ndĩrenda kwamba gũikĩria ngĩcokereria tũkona kada ĩtagwo Martin tũkĩarĩria ũhoro wa ũrĩmi na makĩria ũrĩmi wa kĩndũ gĩtagwo apples tũracokereria thakaire gatarĩ kũraya. Good morning. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima